Family no kuma gicagi-inĩ gĩa Ikuma ĩrĩ na kĩeha nĩ thutha wa mũndũrũme ũrĩa werutĩire gũteithĩrĩria mwana wao kĩmathomo kũmũgarũrũka na gũkorwo agĩkoma nake gwa kahinda na kũrĩa rĩu arĩ na ihu rĩa mĩeri 2. Mũndũrũme ũyũ ũrĩa ũrekũĩrwo gũtabania gĩko gĩkĩ kĩa ũnyamũ nĩ mũhũri wa biacara mwena ũyũ na no mũtongoria wa kanitha, erĩkanĩte akoretwo agĩkoma na mũirĩtu ũyũ wa ũkũrũ wa mĩaka 14 kwa kahinda. Aheaga kĩrĩa ndawa tũgakoma nake. Tũkoma nake nginya ndarutaga wĩra kũu nginya tũgakoma nake nginya ũtukũ. Alafu mũtumia wake anjingata akangĩra agoka akera mamu atĩrĩrĩ no tũthiĩ nake tũgathiĩ nake. Mũthuri ũcio okire gũkũ akiuga atĩrĩrĩ tondũ ena twana tũnini tũtatũ akiuga tũmũnengere mũirĩtu ũyũ aikaraga na twana tũu na agĩthomagĩra kũu agĩthiaga thukuru. Ithuĩ tondũ nĩtuonire ũyũ nĩ mũthuri wa kanitha chairman, na no chairman wa mbũri cia thuro no mũthuri wa itũra na mũtumia wake no wa kanitha. Tũtiecokire tũkiuga reke ikaraga kũu no nĩarĩũkaga gũkũ gũceracera ũguo acokaga agathiĩ kũu. Tũkĩmũtwara kũu rĩu kuma athiĩ kũu mũthuri ũcio amũtuire mũka amũheaga ndawa. Ũguo nĩguo mũirĩtu ũyũ anjĩrire magacoka magakoma nake. Nagacoka rĩu akamũhe indo ta soda, thwiti, tondũ wa mbere mwana ũyũ nĩ wa special unit tena na wa primary. Ũyũ nĩ mũthuri wa kanitha, mũthuri wĩtaga chairman wa kanitha kuma Ithiko, na ndĩrenda kĩhoto kĩoneke na kuma rĩrĩa mwana ũyũ ũndũ ũyũ wonekire na anyitagwo kĩhinya akaheo ciringi 100 kĩo indo cia nduka-inĩ akaigwo nduka-inĩ. Na kwĩ mũthenya ũngĩ ningĩ atĩtwo akĩigwo nduka-inĩ akĩrwo ũka nguhe soda na mũgate. Athire nduka-inĩ akĩheo soda na mũgate akĩrĩkĩrio ũrĩa arĩkagĩrio na mwana agĩikara ũguo. No niĩ ndiũĩ maũndũ maka makĩhanĩka, ndaigaga mwana ũyũ aikarĩte wega. Family ya mũirĩtu ũyũ yamũneanĩte kũrĩ family ya mũndũrũme ũyũ ũrĩa augĩte nĩ akũmũteithĩrĩria kuona matirĩ na ũhoti wa mũtũrĩre, na kũrĩa mũirĩtu ũyũ augĩte akoretwo akĩhenererio na thwiti na thota na kũrĩa acokaga akamũhe ndawa cia gũbanga ũciari. Ndĩrenda kĩhoto kĩoneke ikinyĩra ya mwana ũyũ wakwa, tondũ mwana ũyũ nĩakoragwo na wathe wa meciria. Mwana ũyũ athomaga cukuru ya Ikuma na nĩ wa special, eka wathe kanini ka meciria. Ona njambira ũndũ anjĩraga eragwo ndakaige, eragwo ndakanjĩre ũndũ na ũmwe ona okorwo ta mũtumia ũcio wake akamwĩra ndakanjĩre ũndũ na ũmwe, na kwĩ hĩndĩ yakinyaga akamũhe ndawa cia family. Borithi arĩa maranĩirie na ithuĩ na njĩra ya thimũ kuma mwena wa Gatũndũ maugĩte mũndũrũme ũyũ nĩaikĩtio ngono na rĩu etereire gũkinyio igoti-inĩ, gũkũ family ĩno ĩkiuga no ende ohwo kĩoho kĩa maica. Ndagĩtarĩ aronania njambi ena nda nĩ mũritũ, ena nda ya mĩeri 2 na akinyũkĩrio makinya ma watho, akinyũkĩrio biũ na ikinya na ndakanarekio, akinyũkĩrio tondũ kĩhoto gĩkĩ gĩkonekana.